Miario-inĩ yake ica ikuhĩ mũmbunge wa Maua arokireire minista wa Home nĩ kĩrĩa araugire nĩ kwagarara mũingĩ na atongoria wĩgwatĩri-inĩ wa thirikari wa mĩgũnda ĩna ngucanio ya ĩka 40 mwena wa Makuyu. The cabinet secretary doing what she want. As if she's above law. Na wache kutuletea hii madharau dogo. Serikali ya William Samoei Ruto iko timamu. No riu muingi na makiria kuma Kandara kuria minista wa Home umite ni mokireire mũmbunge wa Maua makihinyiriria bata wa atongoria aria me thirikari-ini na makiria kuma guku Murang'a kurutithania wira hamwe niguo gutahira muingi wa Murang'a. Muthenya wa muthita atumia turi arakaru na mũmbunge wa Maua ni undu wa gukirira CS witũ arĩci wa Home na no CS uria twina ke thiini wa Murang'a uria twathurirwo mutumia njamba no ngarigwo atĩ atumia tuiguanagira wiru areke tondu niwe wi giti-ini arute wira o nginya ndagika ya muico na aramukirire hindi ya mai arathengio mai-ini riu ningi amukinyirite uhoro-ini wa migunda tutikumwitikiria ringi. Haha magitetera uruti wira wa minista wa Home. Ithuĩ twita ayuthi a gũkũ mwena wa Kandara ri nitukenetio muno ni arĩci wa Home kuma rĩrĩa aumire gĩtĩ-inĩ kĩa MP tona gũkũ MP nĩ twamwagire ri ni atureheire president ũrĩa wĩkuo thaa ici His Excellency William Ruto rĩrĩa rĩ deputy president magĩtwakĩra innovation center Kandara ĩrĩa thaithĩtie ciana citũ muno rĩrĩa arĩ MP. Thaa ici rĩu nĩ CS atureheire affordable gũkũ araturehera affordable ingĩ mwena ũrĩa araturehera thoko haha. Utigane na CS witũ piũ na CS nĩ wa maendeleo na CS ndarĩ mbara na mũndũ. CS arutaga wĩra wake endeire. Kiribotera Inooro TV kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.